Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Vera. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Vera. Karibuni sana acio othe meja aikonegwa thauti yakwa karibu sana nigetha twambiririe kigosho afternoon itu ajue Ngai ni aguturathima ungiona giti kimbere yaku uka ukite wona giti kimbere yaku okoka omwaka hana ni athiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo ũkaũkokete mbere na thutha wa mwaka ũkaũkĩte mbere biũ nĩaraihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga tugereke o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga na tugereke tuge atĩrĩrĩ o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiharaihagia Hana
nani araihagiria Samueli gakuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nituharirie kugosha na guthathaia Ngai. Ndukire ucio ndukinyite ucio ngimwe nake guoko umwire tuthie mbere. Mwire oko ke mbere. Mwire ketu. 1 2. Munyite guoko. Mase nyito ucio mwe nake guoko umwire muke mbere. Uke mbere piu. Ndukamakio ni yakuria meguikara aya matirikara thiriki uka mbere. Uka tu. Na thutha wa mwaka nyarai haraihagia ore Samueli yaga gikuraga kioneki gyaku haraihagia Elia Samueli gaku kioneki gyaku Imurathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra moko makwa na ũhegetomi gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ũkamamu ũkotũhore twambĩrĩrie. Praise God. Amaretwa njĩtagwo Mary Waska iketuthi mbere ya Ngai. Ithe wa Mwathani witũ kĩgongona gĩtheru nĩtuoka mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwĩra wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ ũngĩ igananio nawe mũthĩnjĩri mũnene we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa Ngai ciothe tũragũcokeria ngatho mahinda maya Mwathani nĩ gũkorwo nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya mahinda maya Mwathani nĩ tuonete hinya waku Ngai nĩ tuonete ũtugi waku mũingĩ Mwathani nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ona mahinda maya ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai tũkĩambĩrĩria kĩgoco gĩkĩ Ngai nĩ twagwĩta wa mũthingu ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai tũnyite na guoko tũtongorie na ũtheru waku Mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Mũhũrĩirwo wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda tuĩre Ngai kwa ndagĩka ithano ci haha ũguo twĩnacio haha ũguo wĩre Ngai ngwenda tu ngũthathaie na mana roho na nĩ ngwenda ngĩgoca hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndigakũgoce tũ ta mũtugo ndigakũgoce tondũ nĩ njũĩ kũgoca kana kũina no ngũgoce kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ tũmũnengere tu ũgoci ũcio wothe awamũkĩre na awamũkĩra kwĩ maũndũ maingĩ Ngai egũcenjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani arogocwo ndũkĩambĩrĩrie tu thauti yaku kwa ndagĩka ithano tũciũkĩte twĩre Ngai tu ndagũthaitha tu ndĩ haha reke ngũgoce na ngũgocithie na ngocithie rĩtwa rĩaku reke ndũrĩrĩ ciothe cimenye atĩ we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũkoragwo wĩ Ngai na gũtirĩ kĩhananio nawe nĩkĩo tuongana haha Ngai tũkwĩre nĩ wagĩrĩire tũgũcokie Ngai tũkũnenehie na tũgũkumie o we Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩguo tũkũĩ Shaddai nĩrĩo rĩtwa rĩaku Ngai wĩ hinya Ngai wa ma Ngai ũtũire agu na agu maithe maitũ nĩ makũĩ aciari aitũ magĩkũmenya na ithuĩ nĩ tũkũĩ na nĩ tũrahaga rĩtwa rĩaku na ngumo ya wega waku ona njiarwa citũ nĩ cikaugaga atĩ onao nĩ makũĩ Ngai tũkwenda tũgũgũtungatĩra rĩrĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩ twĩna thayũ wa ngoro
Ritu na thai wa meciria Ngai tuguteithie tukunenehie tugwite Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. We worship you, Holy Lord, Hories. Thank you, Jesus. Nikwageire mushemanio igoro gogekiroki gukiorio no kwerutera uhonokia ngoro eno muru wa Ngai ukirutera ona ukere muthamaki niguo ngagaya moyo wakwa hari gikuo na ndũrĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga mũrũĩrĩri ngoro yakwa na maũrĩke na magũtirĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũteithũra muoyo wakwa kanua-inĩ ga gĩkuũ mũrũthi wa Juda gũtirĩ ũndũ kũremaga mũrũĩrĩri ngoro yakwa na maũrĩkĩriga tiga warĩ mwena wa kĩndũ erera cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena wa kĩndũ erĩra cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire Ngai tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone. Tabararia moko maitũ na igũrũ tũmwĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa wĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe Ngai wĩ mũndũ wĩrĩri na rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũme
kufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Winulie mikono mwambie Bwana usiyeshindwa, Mfalme wa amani, wewe haushindwi. Tunakufahamu wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwambie Bwana wewe haushindwi. Kwa maneno yetu yako matamu mwambie Bwana wewe haushindwi. Mengine yote yanashindikana, lakini wewe Bwana haushindwi na lolote. Wewe haushindwi Bwana. You're the Alpha and Omega, the beginning and the end. The God of our fathers and God for us. Wewe ni mwaminifu, Mungu mwema. You're worthy to receive all the glory. In the name of Jesus, we worship you. Hallelujah. So glorious Lord. You're so glorious, Jesus. We love you, God. We worship you, Lord. Tunakupa sifa na adhama zote ni zako, e Bwana. In the mighty name of Jesus. You deserve all this glory, Father. You deserve all the glory. We are here just to worship you, just to glorify your name. We love you, Father. We worship you, God. We love you for your mercies. Thank you, Jesus. Ngai twagotia na twagocokeria ngatho ni kamweke kau atuhe nigetha tuguthaithe na tuguthathahie tukiambararia moko maitu na iguru Ngai tugigutia na tugikwira ni wagiriire Mwathani gutweka mweke gaka tugukunenehia na tugutiithie kuri nduriri ciothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ
na Ngai roho mutheru ni twahoya. Amen. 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 Bwana asifiwe. Baba oringi ni ndoka ukwira ni wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Baba oringi ni ndoka ukwira ni wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Ngwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuku wothe, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Baba oringi ni ndoka ukwira ni wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Oringi ni ndoka ukwira ni wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Ngwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuku wothe, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Oringi ni ndoka ukwira ni wega uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Oringi ni ndoka ukwira ni wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Ngwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuku wothe, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Mwire ringi. Ngwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuku wothe, oringi ni ndoka ukwira ni wega Mwathani, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Ngwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuku wothe, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Ngwiciragia ona riria ndi toro ngahoteka baba tuku wothe, ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Hallelujah. Ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi oringi ni ndoka ukwira ni wega ukoretwo uri uteithio wakwa hau nie nginyite wi Ebeneza. Wapi shangwe na vigelege, wapi makofi, piga makofi ya juu. Oringi ni ndoka
Shangai Goro kenete Meshiria makwa Memaderu Tonduwe wiki Wagereire Jehova Ngai Botire tawe Goro Shangai Goro kenete Meshiria makwa Memaderu Tonduwe wiki Wagereire Jehova Ngai when no we Baigoro nairo siole tuanaga na maigo ukihe mundo otiwane na ogione akogocage gai wambire theno nakio baigoro nairo siole tuanaga na maigo ukihe mundo otiwane na ogione
Sema hivyo. Venye ogwa. Ani ni ogwa. Indra ke tuo kanobe. 1 2 3. When no we wiki. Oh, when no we wiki. Tete kura ya mwathani
ciakwa imenyage iwe moyo undu agirira ikiro-ini ciothe uhotani ti mathaita barani ya Jehova ebare no ti yakwa ini yaku mwathani ciakwa imenyage kwi Ngai iwe muoyo undu agirira ikiro-ini ciothe uhotani ti mathaita barani ya Jehova ebare no ti yakwa ni yaku mwathani ciakwa imenyage kwi Ngai iwe muoyo undu agirira ikiro-ini ciothe uhotani ti mathaita barani ya Jehova ebare no ti yakwa yaku mwathani ciakwa imenyage kwi Ngai iwe muoyo undu agirira ikiro-ini ciothe uhotani ti mathaita barani ya Jehova ebare no ti yakwa ini yaku Jehova ciakwa imenyage kwi Ngai iwe muoyo undu agirira ikiro-ini ciothe uhotani ti mathaita barani ya Jehova aturaga atari na kana agathirikagio ni mwiru we Penina undu cia utwaraga Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩrokete akamwĩra korwo watigua ũheka hĩ na niĩ ngagũcokeria gatũũre nyũmba yaku korwo watigua ũheka hĩ na niĩ ngagũcokeria gatũũre nyũmba yaku baba kana nĩetire mwĩtwa kĩra Jehova mũnene wa ita korwo arora thĩna wakwa ũkĩndorera thĩna wakwa ũheka hĩ kana kauga kũhe matukũ makwa mothe korwo wajigua ũhekana baba na niĩ atũũre nyũmba yaku korwo wajigua ũhekana baba ngagũcokeria atũũre nyũmba yaku baba etire mwĩtwa angĩ akĩra Jehova mũnene wa ita korwo arora thĩna wakwa rũhĩa rwakwa rwa mbarare nĩ ũndũ waku baba kana kauga kũhe matukũ makwa korwo wajigua ũhekana baba ũheka hĩ na niĩ ngagũcokeria atũũre nyũmba yaku korwo wajigua ũhekana baba ũheka hĩ na niĩ ngagũcokeria atũũre nyũmba yaku korwo wajigua ũhekana baba ũheka hĩ na niĩ ngagũcokeria atũũre nyũmba yaku korwo wajigua ũhekana baba ũheka hĩ na niĩ ngagũcokeria atũũre nyũmba yaku wapi shangwe na vigelegele wapi shangwe na vigelegele ai wapi shangwe na vigelegele bado rasio give bado wapi shangwe na vigelegele ni ukinyite mwisho waku tuko hapo sasa si ndio are you ready twende 1 2 1 2 twende ukinyite mwisho waku wiko na ine na mathina
ukahoma ukanoga tega matu twaranirie ni muyuro wa maundu wageria gukaya ukaremwo waria kiugo ukarira tega matu mweterere etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru uyo etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru uyo etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru uyu etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru etagwo Jehova Shama maitho make mashangaga agesharia ria thingu kegociria kimaru tiga wari mwena waku kindu irira thucia ngoro yakwa nicigiahotire ciga wanjaragirio na njira gatiri mothe mekikaga niguo nyone wega igoro ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania wiyurite hinya na nikio ngoro yakwa igoire gikeno nikomenya ndinawe ni mundu indire a Isiraeli manyititwo aria manyitite mameraga tuinire inyimbo iria mainagira Ngai wanyu hindi iria moriore mutugenie hindi iria Isiraeli manyititwo memigwate aria manyitite mameraga tuinire inyimbo iria mainagira Ngai wanyu hindi iria moriore mutugenie tuthondekere imwe no cio wega tafadhali tuthondekere imwe no cio wega muigananie wega nigetha tuingire riu na thayo kana tiguo etiguo eni mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Luka kwa Yesu. Rogera Jesu. Kahora kahora akuneiba. Muthenya wa mothe. Inagana tu. Inagana tu. Niriracenjia maundu. Inagana tu. Niriracenjia maundu. Inagana tu. Niriracenjia maundu. Bwana asifiwe. Paulo ndekeire kanitha wa Filipi. Endelea oetwo ni undu alama. Necokagia ngatho ni ngwatanĩro ya ni undu wa kumwenda na ũma. Mwendaye Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamuoera ngwatanĩro ya tũũra. Na endo wingĩ wa kũgwatanĩra. Na nĩ ũhoro wa makũnja. Erera ujayo mama tare na guaya. Ore kwatanero na mukejia ya tukainyonereria kama Yesu. Na mori temere tekegogona. Kama ni jokagia kazo. Era kwatanero to. Ado ija bakowatane. Anani hala. Ujara erera kema ujagia ne oiruna garani akekorojaga nale akebendane akemasiragia ne makoitere ede masia male soda ujagia akemera ne jakagia kana akamoera kwatanera tore na edo ige akohatane anani ora ujiara
ingekiuga mwathani asokotorawe mwathani Paulo akĩmara nĩnjokagia ngatho akamoera ngwatanĩro ya tũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aiya, shangilia Yesu kwa makofi. Endi baba nĩũkenaga kũgocwo. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. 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 Nĩguonerera njuge na mũgambo wa tene wega. Nĩguonerera njuge na mũgambo wa tene wega. Nĩtũgwĩta twĩre na arĩma twĩre na nĩo tũiguaga. Nĩtũgwĩtaga twĩre nawe ũrĩma twĩre na nĩo tũiguaga. Nĩtũgwĩta twĩre na arĩma twĩre na nĩo tũiguaga. Nĩtũgwĩtaga twĩre nawe ũrĩma twĩre na nĩo tũiguaga. Nĩguonerera na mũgambo wa tene. Nĩguonerera na mũgambo wa tene wega. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Matukũ makwa mothe nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Nĩndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Haleluya. Ngwambararia Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa. Ndĩrogera Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe ndĩrogera Ngai wakwa. Ndĩrogera Ngai wakwa. Ndĩrogera Ngai wakwa. Haleluya. Matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũtheru. Ngai wakwa nĩ mũtheru. Ngai wakwa nĩ mũtheru. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Matukũ makwa mothe. Ndĩna hinya ndĩmũgoce. Ndĩna hinya ndĩmũgoce. Ndĩna hinya ndĩmũgoce. Matukũ makwa mothe. Ndĩna hinya ndĩmũinĩra. Ndĩna hinya ndĩmũinĩra.
moinera matuko makomora tena idade moinera tena idade moinera tena idade moinera matuko makomora tena maduri de moinera tena maduri de moinera tena maduri de moinera matuko makomora tena maduri de moinera moduli de moinera moduli de moinera matuko makomora de moira tu de moinera moira tu de moinera moira tu de moinera matuko makomora de moira tu de moinera moira tu de moinera moira tu de moinera matuko makomora de mia de morase de mia de morase de mia de morase ayako matuko makomora de mia de moinera mia de moinera ayako mia de moinera matuko makomora de manaka de moinera monaka de moinera matuko makomora de monaka de moinera monaka de moinera monaka de moinera matuko makomora sube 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 ave esale tumora kanwa kerutana akera kere de neyo sube ave na sube kamo samone otavo sube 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 ave esale tumora kanwa kerutana akera kere de neyo sube ave na sube kamo samone otavo Akea maine matio mageona etane dune malira kore ariza akebera maeba ne maroro ariza kerika sube kayo koile akea maine matio mageona sube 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 ade eswage tumora kandwa kerutana akea kere de iwe sube ade na sube kamo samone ukabo Eswage tumora kanwa kerutana akera kere de neyo sube ade asubo kamo samone otavo Unegwa baba dorie mama manyata avena de moya nijataira amoda nyamaro kadea oya obere ukanyata dorie mama kajato kane kwataraira kamote okire ya kwa eyoro nida unegwa baba dorie mama kamane kane kwataraira ya baba okire ya kwa eyoro
maithori ma mwĩrĩ eheria kĩnyũrũri kĩa mũiru eperina ĩmwe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbie gĩteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Kiruba, inenda to mira ihururi.
Nakohoza inda rere ya muwe maene matana
matari moto Mwathani munene Manekite manene Manene maundu matari moto Mwathani munene Gukena ni gukena Nakugaca ihinda rĩrĩ rĩa muoyo mahĩndĩ matananoga Gukena ni gukena Nakugaca ihinda rĩrĩ rĩa muoyo mahĩndĩ matananoga Gukena ni gukena Nakugaca ihinda rĩrĩ rĩa muoyo mahĩndĩ matananoga Gukena ni gukena Nakugaca ihinda rĩrĩ rĩa muoyo mahĩndĩ matananoga Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu Mutuhei muoyo Muturaria mundu ithenya rĩake akamuheigaire Mutuhei muoyo Muturaria mundu ithenya rĩake akamuheigaire Gukena ni gukena Nakugaca ihinda rĩrĩ rĩa muoyo mahĩndĩ matananoga Gukena ni gukena Nakugaca ihinda rĩrĩ rĩa muoyo mahĩndĩ matananoga Wahotanĩrwo mbara-inĩ
Hey,
Jesu nigetha uhe ukiririria ngoro yakwa meiyurie na thayo na nigetha ndorie mothe mathi tumura kanua gaku wire Jesu oke nigetha he ngoro yaku ukiririria nigetha hote gutoria mothe maria mari thi twatia ritwa riaku kigogona kiama rucini ruru rwa mothe na hwaini umwega twaiga we mwega Ngai na we mwihokeku mwathani twagucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithuĩ iguru ria kigoco muthamaki wa thamaki wagocwo ni ciana kigogona kiama wagocwo ni athuri kigogona kiama wagocwo ni anake kigogona kiama wagocwo ni airetu kigogona kiama wagocwo Jehova Ngai ni ciũmbe inya imuoyo wagocwo ni athuri aria 28 wagocwo ni ndungata ciaku kigogona kia matu-inĩ cimbere-inĩ yaku kigogona gĩa thayũ ukababa nigetha utuhe ukirĩrĩria ukababa nigetha utuhe thayũ ukababa nigetha ithe witũ wa matu-inĩ utuhotithie kũrũa mbara nĩtwagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ twaiga we mwĩhokeku igũrũ-inĩ rĩa maũndũ mothe twaiga we Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ twaiga we hinya ũrĩa mũtheru kĩgongona kĩama twaiga we ũhoti ũrĩa mũtheru kĩgongona kĩama twaiga we thayũ ũrĩa wa ma kĩgongona kĩama twaiga we Ngai wa ngai ciothe nĩkĩo twakwambararia mũthamaki wa thayũ nĩgũkena ithe witũ wa matu-inĩ ona nĩgũtwĩtĩkĩria baba tũkũgoce mũthĩnjĩri mũnene nĩ kũrĩ meriragĩria gũkũgoca na matingĩhota Ngai no ithuĩ nĩ ũtũmĩte tũkũgoce Ngai gũtarĩ mahaki kana magongona tũkũrutĩire tũrakũgoca tu na ũndũ wa tha ciaku watũhotanĩra mbara tũgakena mbere-inĩ yaku tondũ nĩ tha ciaku itũkinyĩtie haha nĩ hinya waku ũtũkinyĩtie haha nĩ ũhoti waku ũtũkinyĩtie haha nĩkĩo tũragũthathaia twĩ mbere-inĩ yaku tũkiuga nĩ wega baba nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩrĩa warutũrũra kũhĩtũkĩra kĩgoco kĩu mwathani kĩrothikwo marima-inĩ ma nduma kĩrĩa kĩũru kĩarutũrũrwo thĩinĩ witũ kĩroikio marima-inĩ ma nduma kĩriganĩre gĩcirwo na thakame ya Jesu Kristo gĩtũũre gĩkirĩte kũu nginya Jesu agoka gũkĩnina na mĩhũmũ yakĩo mũthamaki wa thamaki naguo thingu ũrĩa wekĩra thĩinĩ witũ ona ũtheru ũrĩa wekĩra thĩinĩ witũ iheo iria wekĩra thĩinĩ witũ itũũra igũtungatagĩra na ikũgocaga ũtukũ na mũthenya kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũũrĩte twahoya Ngai tũgĩtĩkagia baba atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki o nginya tũrĩkĩrĩrie kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge amen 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 hallelujah hallelujah tũtikĩai tũtĩ ndagĩka ĩmwe hallelujah tũkĩheagwo rwĩmbo kamũira andũ mabange itĩ tũikare twĩ mbere-inĩ ya Ngai tondũ ũyũ nĩ mũthenya mwamũre wa kũgocwo Ngai na Ngai nĩeka wega nĩ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ atũhe hinya nĩ atũhe ũhoti nĩ atũhotithia nĩ atwendithia kũmũinĩra na kũmũgoca hwaĩ-inĩ ũmwega mwathani Ngai ciao matarĩ na itheru nĩũthire hingo matakamwona nĩarĩ monekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa matenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenya gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tukĩhoya tũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenya gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tukĩhoya tũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ mabũrũri-inĩ maingĩ matũrigicĩirie na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenya gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tũrathime na irathimo ciaku. Karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
nĩ tũhoete nĩ tũinĩte rĩu tũrĩe kiugo ndagĩka nyinyi tũcokererie mĩciĩ-inĩ itũ na nĩ ngatho gũcokia ndĩ mbere-inĩ ya Ngai mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa tene na tene. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai agomanie andũ ake thĩinĩ wa hema yake nĩ gĩtũmi tu o tũke atuonererie ũhoro wa ũthamaki wake ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, ũhoro wa ũthamaki wake ũrĩa wĩ mwega na ndũthiraga na ndũhotagwo, gũtuonereria ũrĩa tũkuoya matharaita ma mbara ma kwĩgitia hĩndĩ ĩrĩa ũru woka, na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa kwĩrirĩria makĩria ma mũno kwarĩrio nĩ Ngai, gũkinyũkithio nĩ Ngai, gũtwarithio nĩ Ngai, kwendithio nĩ Ngai. Tũtiũkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ ũrĩa twendaga gũtuĩka andũ anene, kana tũtiokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha tũtuĩke ahunjia arĩa nene, kana tũtiokire nyũmba-inĩ ya Ngai tũtuĩke aini arĩa nene. Tuokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kwendithio kũrũĩrĩra ũthamaki wake, na twĩ ũthamaki-inĩ wake tũkĩendithio akona nĩ wega atũiguĩre tha, agatũtua amwe ahunjia, agatũtua amwe aini, agatũtua amwe arutani, agatũtua amwe anabii, agatũtua amwe atirĩrĩri a ngoro cia andũ. Jesu akumio. Ngwenda tũthiĩ nawe thĩinĩ wa maandĩko ma Timotheo wa mbere 4. Timotheo wa mbere 4. Buku ya Gĩkũyũ namba cia gũtara nĩ 1350. Haleluya. Nĩtwakinya mũraini wa mbere. No rĩrĩ Roho nĩoigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa ma thutha andũ amwe nĩmakeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara, o arĩa matũire ta moretwo thamiri ciao na ruoro. Na githĩ gũtirĩ rwĩmbo tũinaga na nĩ ũgwĩtĩkanĩria hamwe naniĩ atĩ Roho nĩoigaga mũno andũ magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, acio nĩo makanagia andũ arĩa othe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ othe arege mathani marĩa maiagĩire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Nĩoiga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Wacia gatatũ kaiga atĩrĩrĩ, acio nĩo makananagia gũtikana hikanio na makarigĩrĩria andũ kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe, o ĩrĩa Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrwo na ngatho nĩ arĩa metĩkĩtie makamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Haleluya. Andũ acio na nĩkĩo Ngai atũtigithũkanĩtie nao agatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, agatũma tũigue mwĩto wake, tũkerirĩria gũkorwo thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgoco, gũtũtigithũkania na andũ acio magiragia gũtikana hikanio, tondũ Jesu Kristo kiugo gĩake nĩgĩtwĩraga wega ma atĩ Jesu nĩwe mũhikania, naguo kanitha nĩguo mũhiki. Nao andũ acio makanagia andũ gũtikae kũhikanio, makagiragia andũ marĩe irio mĩthemba ĩmwe.
ndũngĩtĩkĩrio ũke kĩgoco tondũ icio nĩ irio mũthemba ũmwe ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai ũgũtirithia ũgũtindĩke nĩgetha ũmenyithio na ũrutwo wega atĩ we nĩ gũciarwo ũciarĩtwo nĩ Ngai na warĩkia gũciarwo nĩ Ngai nĩ atũmaga ũgĩe na ngwatanĩro ya kĩhiko. Nao andũ aya nĩo meraga na nginya andũ acio twĩ nao thĩinĩ witũ nĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ ũiguaga ũkĩrwo tiga gwĩtĩkia ũguo, tiga gwĩka ũguo, tiga kwenda ũguo, ũrakanio kĩhikanio. Magakanagia andũ amwe ũhoro wa kĩhiko kĩrĩa gĩtheru nĩgetha maregane na wĩtĩkio ũrĩa wa Jesu Kristo. Na kuo gũciarwo kũrĩa tũciarĩtwo nĩ Ngai nĩkuo gũtũmaga twende ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai, nĩ tondũ nĩ harĩ na ũtiganu wa gũciarwo na ũhoro wa gwĩtĩkia. Nĩ harĩ na ũtiganu wa mũhiki wa Kristo na ũrĩa ũrakanania kĩhiko. Kwoguo andũ acio rĩ, na Roho nĩ oigaga mũno atekũhithĩrĩra, Roho nĩ araria mũno atekũhithĩrĩra atĩ matukũ marĩa maroka gũgoka andũ amwe, haleluya, arĩa marĩaragia mathara na makagiragia andũ gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai, haleluya. No ithuĩ nĩ tũrakenera Ngai tondũ Ngai witũ nĩ tũmũĩ. Ithuĩ ti kwĩrĩrwo tũrerĩrwo Ngai witũ nĩ tũmũĩ. Nĩ Ngai wĩkaga maũndũ motugi, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mocamba, nĩ Ngai wenyenyagia irĩma na akenyenyia itina ciacio, nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ona kuma ũru wega ũgoka, nĩ Ngai woyaga mũthĩni na igũrũ akamũruta rũkũngũ-inĩ akamũikarĩria itĩ-inĩ cia ũnene arĩanĩre na athamaki. Nao andũ acio nĩkĩo magiragia andũ gũthiaga kanitha-inĩ kana kwaragia gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai nĩgetha ndũkamenye na ndũgataũkĩrwo nĩ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai, tondũ gũciarwo nĩ Ngai wĩ wa ũthamaki ũcio, haleluya. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũka gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai utonge kana uthine uwe Ngai nĩ kĩhoti, ũrware kana ũhone Ngai nĩ kĩhoti, tondũ thamaki-inĩ witũ ndũrwaragwo, nĩ wa kũhonania. Kwoguo na ndwari ĩngĩhĩtia yũke nĩ wetĩkĩrio kuoya matharaita ma kũhonania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Woya itharaita rĩa kũhonania, waria kũhona gũkahonwo, tondũ thamaki-inĩ witũ nĩ ũhonagwo. Ũthamaki-inĩ witũ ti wa kũrwarwo, ũthamaki-inĩ witũ ti wa thĩna, ona wa thĩna thaa ici, ona wararĩra thaa ici, ona wahũta thaa ici, ũthamaki witũ ti wa kũhũtwo. Ũthamaki witũ nĩguo supply-aga irio, haleluya, haleluya, haleluya. Na nĩkĩo maroho maya mahenanagia, mendaga gũtũtigithũkania na Ngai witũ nĩgetha twage gũka kĩrugutĩro-inĩ kĩa Ngai witũ, tũtikae kũmenya gũciarwo kũrĩa tũciarĩtwo. Na andũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai maigagwo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩciaraga, metuagĩra matunda mao kũringana na maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio, atĩ nao arĩa agũtorania nĩ magaikara rungu rwa mũtĩ na nĩ makarĩaga maciaro, haleluya. Ũkũhũtio nĩkĩ? Tondũ kwa Ngai witũ mĩtĩ yakuo nĩ ciaraga. Ũkũrĩrio nĩkĩ? Tondũ kwa Ngai witũ okaga kũhura andũ maithori. Ũracayo nĩkĩ? Tondũ thamaki-inĩ wa Ngai witũ nĩ wa tene na tene, haleluya, haleluya. Nĩ kũgwa na gũkĩra na kwĩhura rũkũngũ na gũthiĩ, ti kũgwa ũtinde ndoro-inĩ, haleluya. Ona maroho mahenanagia moka gũkũheherera atĩ tiga gũthiĩ kanitha ĩyo kotonaga ũrĩa andũ mekanagio, haleluya. Nĩ kũgwa na kwĩhura rũkũngũ na gũthiĩ, tondũ thamaki-inĩ witũ nĩ wa tene na tene. Tũkwarĩrĩria Jesu nginya agĩre kanitha, tũkwarĩrĩria honania nginya Jesu agĩre kanitha, tũkũrangĩrĩria mĩrimũ nginya Jesu agĩre kanitha, tũkũrangĩrĩria ikuũ nginya Jesu agĩre kanitha, tũkũrangĩrĩria thĩna nginya Jesu agĩre kanitha, tũkũrangĩrĩria mothamaki ma nduma nginya Jesu agĩre kanitha. Ũthamaki witũ nĩ wa ũgitĩri, ti wa guoya. Kwoguo ona mangĩũka meyohete, kwa Ngai witũ nĩ guotoria, kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ security njega, kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ ũgitĩri mwega, kwa Ngai witũ nĩ gwa gũtũra tene na tene, haleluya, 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 haleluya. Acio nĩo makananagia gũtikae kũhikanio. Ithuĩ nĩ tũkũhikĩra,
wĩtĩkio wa Ngai witũ ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ona mwatwĩra tũkire tũtigũkira ona mwatũguoyohia tũtigũkira tũkũhunjia no camba wa Roho Mũtheru tumbũre Jesũ nĩ Mwathani nĩ tuoyai matharaita tarutwo arĩa tuoye kiugo tarero yona ngoyo wĩtĩkio tumbũre Jesũ nĩ Mwathani no camba wa Roho tondũ we mwĩhokeku na ndagatũti. Haleluya, haleluya. Marakwĩra ũtũraga ũthiaga kanitha na mationaga kĩrĩa wonaga. Haleluya. Kĩrathimo gĩaku gĩkuoheirie harĩa. Kĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria gĩkĩrĩ haha. Kĩrĩa ũtũraga wendaga gĩkĩrĩ haha. Ũtegũgĩthiĩ kaburi ũtenyitĩire. Kĩrĩa Ngai witũ eranĩire tondũ ũthamaki witũ nĩ wa gũtũra. Ũthamaki witũ nĩ wa gũtoria. Ũthamaki witũ nĩ wa Ngai witũ. Na nĩkĩo atũciarire nĩ gũtwenda agĩtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩake agĩtwenjera gĩthima. Ithuĩ tũtierirwo atĩ gĩthima nĩ gũkumbũranio. Haleluya, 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 haleluya. Ona matũkania no tũkũhunjia. Ona matũkiria no tũkwaria. Ona twathi kaburi mbĩrĩra citũ no irĩaragia tondũ araika Ngai magakoragwo mbĩrĩra-inĩ citũ nĩ tondũ wa ũira wa Gatũrũme ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Tũtiĩkirĩka twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai. Tũtiĩkirĩka twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩkĩo tũmũinagĩra ta tũtakamũinĩra rũciũ. Nĩkĩo tũramũgoca ta tũtakamũgoca rũciũ. Nĩkĩo tũramwambararia ta tũtakamwambararia rũciũ. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ kĩhoti. Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ mũnene. Hallelujah. Hallelujah. Verse 4. Tondũ rĩ kĩndũ o gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega na gũtirĩ gĩa kũregwo o gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩamũkĩrĩtwo na ngatho. Hallelujah, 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 hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wamũkagĩrwo na ngatho. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩa kũregwo angĩkorwo nĩ kĩamũkĩrĩtwo na ngatho. Tuokire nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩamũkĩrwo na ngatho. Na rĩrĩa ona tũngĩtugwo nginya nĩ ciana citũ nginya nĩ andũ aitũ tugaga twamũkĩra kĩheo gĩkĩ na ngatho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kĩndũ kĩamũkĩre na ngatho nĩ kĩega. Koguo we ndũkũregwo. Ona werwo ndũbatiĩ. Ona werwo ndwagĩrĩire. Ona wonanĩrĩrio thaa ici. Ona wakorwo hana atĩa. We kĩndũ kĩega tondũ wamũkĩrĩtwo na ngatho. Igua we mwamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Hallelujah. Tondũ nĩ kĩrĩkĩtie gũtherio na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Koguo kũhoya ti tũhũ. Wona mũndũ akĩhoya agĩitaga maithori agĩitaga imira agĩturagia andu hakuhĩ akome thĩ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kĩndũ kĩu nĩ gĩtherie na ũhoro wa Ngai ona kũhoya. Wĩ mũtherie na ũhoro ũyũ tũraria. Ũyũ ũratũma twanĩrĩre ũtukũ na mũthenya tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Jesũ nĩ mũhonokia. Jesũ nĩ kĩhoti. Tũtirianagĩrĩra ta Batimayo o rĩrĩa aigaga Jesũ mũrũ wa Daudi honia. Na ithuĩ tũrĩanagĩrĩra tũrĩ kana tũtarĩ. Jesũ nĩ Mwathani. Jesũ nĩ mũthamaki. Jesũ nĩ mũhikania. Hallelujah. Okay. Ririkanagia ariũ a ithe witũ maũndũ macio rĩ. Nĩ ũgũtuĩka ndungata njega ya Kristo Jesũ ĩrĩa ĩreretwo na ciugo cia wĩtĩkio ona cia ũrutani ũrĩa mwega ũrĩa ũtũire ũrũmagia. Hallelujah. Kũrũmia ũhoro mwega
na kuririkanagia ndungata cia Ngai uhoro uria tuire woiguite nginya kumaririkania kiu ni kiheo kiu ni kirathimo andu a Ngai ni kiki turenda tondu kirathimo ni kiethagira indo ciakio. Hallelujah, hallelujah. Verse 7 horere ndeto itare cia gutia Ngai ona ng'ano cia tuhu o iria iganagwo ni iheti uciregage. Iheti iganaga ng'ano riu kanitha yo gutura thiaga nginya ri icio ni iheti irotoma irohuka irothira ugutura thiaga kanitha yo nginya ri ugutura hoyaga Ngai ona ndaiguaga nginya ri ugutura wambararagia Ngai icio ni ng'ano cia iheti. Hallelujah. Na ithuĩ gũkũ kwa Ngai witũ gũtirĩ ng'ano cia iheti itire kamweke ona twaima haha riri ũrĩa Ngai atũhumbaga gũtikagĩa mĩeke ya gũthikĩrĩria ng'ano cia iheti. Hallelujah. Ng'ano cia matũhũhũ iria ciĩragwo wewe wa ũthamaki wa Ngai na ũrũmie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrũĩrĩre na warĩrĩrie ũthamaki wa Ngai na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Hallelujah. Hallelujah. Wemenyagĩrĩre ũhoro wothe wa kwĩamũrĩra Ngai. Hallelujah. Kwĩamũrĩra Ngai titũ ona rĩu ona kĩonaga kũhanire atĩa kana gũikarire atĩa ũcio no wamũri wa kwĩamũrĩra Ngai. Kwĩamũrĩra Ngai titũ nĩ kũrĩ na irĩhi. Amu mũndũ akĩmenyeria maũndũ ma gwĩkĩra mwĩrĩ wake hinya kwĩ bata o kahinda no kwĩmenyeria kwĩamũrĩra Ngai kwĩ bata maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũguna mũndũ muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ ona muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka. Hallelujah. Maũndũ ma gwĩkĩrĩra mwĩrĩ me bata no makĩria ma gwĩkĩrĩra muoyo me bata makĩria. Mũndũ wa Ngai ndũgũthiĩ wĩhũrithie heho atĩ tondũ wĩ wa ũthamaki wa Ngai atĩ uge ndũkũrwara no thiĩ kaburi na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Gwĩkĩrĩra maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ bata. Hallelujah. Atĩ wage kũrĩa wega atĩ tondũ wĩ wa ũthamaki wa Ngai. Hallelujah. Kwĩamũrĩra maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ bata. Hallelujah. Atĩ kana ũthiĩ ũtinde harĩa mbura-inĩ. Hallelujah. Ndatinda kanitha reke njũrĩrwo. Hallelujah. Reke ndĩyurithĩrie Jesu nĩ agitanagĩra ndikũrwara. Ũkũrwara na tũke tũkũrore Kenyatta na Mbagathi. Hallelujah. Na ũkue tũkũinĩre kwega kwega. Koguo rora maũndũ ma kwĩamũrĩra mwĩrĩ ũyũ ũmatuĩrie wega ũrĩage indo iria njega matunda marĩa mega Ngai athanĩte tondu waga kũrũmbũiya mwĩrĩ na ndũngĩhota kũrũgĩra Ngai. Hallelujah. Angĩkorwo ndũrarĩa indo njega magũrũ mangĩruta kũhinya. Hallelujah. Angĩkorwo ndũrarĩa indo njega maitho mangĩruta kũhinya. Hallelujah. Maũndũ ma kwĩamũrĩra mwĩrĩ nĩ mega no makĩria ma muoyo ũrĩa ũreka nĩguo mega makĩria nĩgetha maũndũ macio matũgune muoyo-inĩ ũyũ na muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka. Hallelujah. Rĩa wega tiga gũtinda ũgĩtũrutithia wĩra haha wa gũtinda tũgĩkoma ndaimono na nĩwe ũreyurithĩria. Hallelujah. Ndaimono icio nĩwe ũrarehererio coke ũtinda ũgĩtũgũthithia gĩtira gũkũ. Hallelujah. Arĩa meyurithagĩria moko igũrũ. Mũndũ wĩhorithagia heho guoko igũrũ atĩ nginya ũraiga niĩ ndingĩenda kuona na kĩbuti nyonwo na kĩbuti na nĩguo ndĩna ciande njega ndĩrenda cioneke. Nyonwo na kĩbuti na nĩguo ndĩna irio cia mwana njega ndĩrenda cioneke. Hallelujah. Nyonwo na kĩbuti na nĩguo ndĩna na gũkũ kwega ndĩrenda kuonwo. Hallelujah. Hallelujah. Nyonwo na mathogithi na nĩguo ndĩna magũrũ mega ndĩrenda ma sport monwo. Hallelujah. Hallelujah. Ũtindaga ũgĩtũgũthithia matira gũkũ. Hallelujah. Tindaga ũgĩtũgũthithia matira atĩ ndũngĩkĩra burana. Ndingĩkĩra nyonwo na kĩgoti rĩrĩa no arĩ papo ĩno. Hallelujah. Hallelujah. Tũmenyerere imĩrĩ itũ nĩgetha tũhotage gũtungatĩra Ngai nĩgetha tũhote kũmenyerera nginya muoyo ũyũ ũroka. Hallelujah. Tweko
Uhoro ucio niguo wa kwihokeka na niguo wagiriire gwikirirwo o biu. Haleluya. Ati ndurireka na mana tikorwo rwarite ni heho wihurithĩtie tu ndungireka nginya tuthome. Roho watu akuharuruka mwaki wa roho watu na niwe witwarĩrĩirie andũ a Ngai tũtiũkĩre tondũ thamaki witũ ratũbundithia wega ũrĩa tũkũmenyerera mĩĩrĩ ĩno na ũrĩa tũkũmenyerera muoyo ũrĩa ũroka. Haleluya. Tuhe mwĩrĩ ũyũ irio njega na tuhe mwĩrĩ ũcio ũngĩ wa na thĩinĩ irio njega na ũndũ wa kwaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene tũririkananagie ũhoro ũyũ mwega tuhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Haleluya. Ngomenwo na turutaga wĩra wa mĩnoga tukerutanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro oro ũcio. Amure Ngai we ũrĩ muoyo niwe tũtũire twĩrĩgĩrĩire nake niwe mũhonokia wa andũ othe na makĩria wa andũ arĩa etĩkia. Ngai nĩ mũhonokia wa andũ othe na makĩria andũ arĩa etĩkia. Koguo andũ othe makĩhonokio we mwĩtĩkia we makĩria tondũ Ngai nĩ egũkũhonokia makĩria. Haleluya. Tũtige kwenderio guoya ati andũ arĩa mena na kũu no monaga maũndũ marĩa mega. Ũkerwo na watũra kwa Ngai ona kaba ũngĩgarũrũka tondũ kwa Ngai gũtirĩ indo njega. Ndũgatwenderie guoya citũ iho na no tũgũciraha twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Haleluya. Athanaga atĩ maũndũ macio mekagwo na ũmarutanage. Menya ũreke mũndũ o wothe akũire nĩ ũndũ atĩ wĩ mũndũ mwĩthĩ. We ũragĩthiĩ kĩgoco nawe ona nĩ ũĩ kũina. Were ũragĩthiĩ kanitha ona ũngĩrũgama harĩa mbere uge atĩa we ũtakĩrĩ mwamũre we ũtakĩrĩ na kora. Ndũkareke mũndũ akũire atĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ. Haleluya. Ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ mwĩthĩ kana mũnini. Gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ tũgasema haleluya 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 tũgasema gũtirĩ maithori gũtirĩ maithori tũgasema mũndũ o wothe akũire. Haleluya. Eni mũraigua. Ndũgetĩkĩrie mũndũ akũire. Rũirano rũrĩa rũkoragwo na ndaimono. Ndũgetĩkĩrie mũndũ akũire atĩ tondũ wĩ mwĩthĩ. Haleluya. Kwa Ngai witũ gũtirĩ mwĩthĩ. Kwa Ngai witũ gũtirĩ mũkũrũ. Kwa Ngai witũ nĩ haleluya na ameni na hosana maranatha Jesu yohagoka. Maranatha Jesu yohagoka no thamaki nĩguo tũthamakĩre. Haleluya. Maranatha Jesu yohagoka. Nĩ kaba ũtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa etĩkia ũhoro-inĩ wa mĩarĩrie na wa mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ya kwendana na wa gwĩtĩkia ona wa gũikaraga na mĩtugo mĩtheru.
kĩonereria kĩega tuĩka kĩonereria maũndũ-inĩ mothe kwendana-inĩ gwĩtĩkia-inĩ gũikaraga na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire mĩtugo mĩtheru kwaragĩrĩria ũthamaki wa Ngai naguo kwaragĩrĩrie ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai mbere nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga macio mangĩ Ngai nĩekũmũkĩrĩrĩria tondũ nĩo nĩmũbataragio nĩ kũrĩa na kũnyua ona kwĩhumba na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Haleluya. Rũmanagĩrĩria ũhoro wa gũthomera andũ maandĩko. Haleluya. Ũkĩa maandĩko maku ũthomere mũndũ rũmanagĩrĩria ũhoro wa gũthomera andũ maandĩko. Haleluya. Andũ maandĩko marĩa matheru. Haleluya. Jesu akiuga kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Jesu nderire Saitani kũhĩtũkĩra mahoya tondũ nĩ niĩ mũrũ wa Ngai ndiga. Jesu ndakomire Saitani na kũmwĩra nĩ hoyaga ndiga. Nĩ hoyaga. Amwĩrire kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Rũmanagĩrĩria igũthomera andũ maandĩko marĩa matheru. Haleluya. Woya maandĩko makanjĩra wega thĩinĩ wa Isaia oya ndeto ũcokerere Jehova na tondũ nĩ ũkĩregete nduĩke Ngai waku ona niĩ nĩ ndarega ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wakwa. Oya ndeto ũcokerere Jehova ona harĩa mehia maku matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nake Ngai nĩ egũkũigua. Wona wathoma maandĩko wathomera andũ maandĩko nĩ ũrĩgĩaga na ciugo cia kũhoya. Mahoya mathondekagwo nĩ maandĩko. Mũndũ ũrĩa ugaga ndahotaga kũhoya na ndonaga mahoya mũndũ ũcio ndathomaga maandĩko marĩa matheru. Haleluya. Wamenyera gũthoma maandĩko marĩa matheru ũgĩthomagĩra andũ a ũthamaki wanyu ũkĩgucagĩrĩria andũ a nanja ũkĩmeraga wĩrire ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ũkĩmakuhagĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Weka ũguo nĩ ũkwĩgĩra na ngumo nĩ ũkwĩgĩra na ũtoria nĩ ũkwĩgĩra na maũndũ manene wĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na wa gũtarana. Haleluya. Na wa kũrutana. Haleluya. Kũrutana rĩ tũkaga tũkarutwo maũndũ marĩa tũtekũĩ. Haleluya. Na twathomerwo maandĩko-inĩ. Gũtarana rĩ na githĩ tũtionaga ũtarani ũthiaga ũkarĩhĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mũndũ athome gũtarana. Nowe ũhetwo bure ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrerwo ũtaranage na ũrutanage. Koguo kwĩna ũtiganu wa gũtarana na kwĩna ũtiganu wa kũrutana. Haleluya. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ngoka. Haleluya. Menya ũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa ũrĩ nakĩo ũrĩ o nakĩo kiumanĩte na wega wa Ngai. Mũndũ wothe ena kĩheo na kiumanĩte na wega wa Ngai. Ithuothe tũtingĩhota gũthomagĩra andũ maandĩko. Ithuothe tũtingĩhota kũrũgamaga ha gũtongoria mahoya. Tũhetwo iheo ngũrani na ciumanĩte na wega wa Ngai. Tũhetwo iheo mwanya mwanya na kuoguo rekei twĩtĩkĩre kũrutithia iheo citũ wĩra kũrĩ ũhetwo wĩra wa kũruta indo iria hetwo nĩ Ngai nĩgetha atirĩrĩre wĩra wa Ngai. Kũrĩ ũhetwo kĩheo gĩa gũkaga gũtheria nyũmba ya Ngai na kiumanĩte na wega wa Ngai. Reke twĩtĩkĩre kũrutithia iheo citũ wĩra tondũ gũtirĩ na mũndũ ũtarĩ na kĩheo gĩake. O mũndũ ena kĩheo gĩake na nĩ ũkaheana gĩtũmi kĩrĩa wekire na wĩra ũrĩa warutithirie kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai. Haleluya. O kĩrĩa waheirwo na ũndũ wa mohoro marĩa marathirwo hĩndĩ ĩrĩa waigĩrĩirwo moko nĩ athuri monganĩte. Haleluya. Haleluya. Kanitha ũrĩa ũkoragwo gũkũ thĩ nĩguo hunjagĩria kanitha ũrĩa ũkoragwo igũrũ. Kanitha wa igũrũ tũĩ ũkoragwo na athuri 24. Tũĩ kanitha wa igũrũ ũkoragwo na ciũmbe 4 muoyo. Tũĩ kanitha wa igũrũ ũkoragwo na araika 1000 itangĩgereka hĩndĩ ĩrĩa mwagoca Ngai mwĩ gũkũ thĩ. Kanitha wa igũrũ ũkoragwo ũkĩgoca hamwe na ithuĩ. Koguo kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai athuri monganĩte magĩkũigĩrĩra moko. Athuri arĩa 24 nĩ aira a kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Haleluya. Athuri monganĩte ũkĩigĩrĩrwo moko. Haleluya. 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 Kĩheo gĩaku kĩheanĩirwo igũrũ.
Koguo rutithia kiheo giaku wira uria ukuona kwagiriire thiini wa nyumba ya Ngai, na nigetha thamaki wa Ngai witu wagirire na wagirire kuna. Haleluya, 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 haleluya. Athuri monganite magikuigirira moko nigetha uheo kiheo kiu uhetwo. Haleluya. Ikagai maundu macio, ikagira maundu macio kio, na oikarage umarumitie nigetha andu othe mahote kuona uria uthiaga na mbere. Haleluya, haleluya. Ndukite guku ucoke na thutha, ukite guku uthi na mbere. Angoro ndurari kindu ugie kindu nigetha andu mahotage kuona uria urathie na mbere, no ti gutindaga ugicokagia na thutha ukiagithagia andu aria angi hinya nigetha uthiage na mbere. Na twirireirie guthi na mbere Ngai tutware mbere tondu wi mwihokeku. Haleluya. Kwambia muthenya wa umothe wanjie kwirora uria urithiaga na mbere, ni ukuona maria Ngai egugwikira tondu ni kihoti na niwe wiraniire uguo, no thamaki wake uguo niguo uhana. Wimenyagirire we mwene na umenyagirire urutani uria urutanaga. Tura o wikaga maundu macio ni undu weka uguo ni ukwihonokia we mwene ona andu aria makuiguaga. Haleluya. Ukwihonokia we mwenyewe no honokia andu aria makuiguaga. Koguo andu aria makuiguaga uhoro-ini uhetwo ni Ngai ni marihonokagio ni tondu wa gukuigua. Haleluya. Ni uhoro mwega ati ona wi gikeno ukituma andu mahonokio ni tondu wa gukuigua. Aria makuiguaga menja kana me thiini, koguo ikirira kio ni tondu wa maundu maria uiguaga mari kuhonokagia na makahonokia aria makuiguaga. Haleluya. Ndarikia. Wow, pigieni Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Ithe ndoigua kira gitumi tukorwo wi haha. Koguo ndwacoe gweterera gwitwo. Bwana asifiwe. Tondu kiheo kirio hetwo tigia gutuma ucoke na ki no ni gia gutuma wiki atia aiko wi haria hagiriire ri niki gutuma ucoke na thutha aiko reka uria wagiriire ri niki gucokia na thutha. Bwana asifiwe. Mathino tiganai namo. Bwana asifiwe. Tondu ni makuhinga mwiri tondu mwiri ni wa guku thi. Haleluya. No twetikira guikara uria Ngai arenda. Bwana asifiwe. Ni tugutuma andu aingi mahonoke ni tondu iheo iria cie thiini witu. Bwana asifiwe. We ohota kuruga rugira Ngai nigetha uria wina hau gwendete kuruga ono kiruga akaguciririo ni kuruga gwaku agakuhiriria hari Ngai. Bwana asifiwe. Akuhiriria nake akenyuira mahe maria we onyuite ukagia na rwimbo rwa kugoca thiini waku. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawe moini ni Ngai utari na guoya. Haleluya. Utegucoka na thutha tiga guthunguthio ni maundu maria mari kuo. Angikorwo urambararia Ngai ena gitumi kiiganu ni tondu waku. Bwana asifiwe. Tondu kiugo giatwira tutire haha nigetha tucoke na thutha, latha twi haha nigetha tuthie na ki na mbere. Kiheo giaku githi na mbere na kugia na hinya. Wewe muhunjia uthie na mbere na kugia na hinya wa kuhunjia. Bwana asifiwe. Muini uthie na mbere na kugia na hinya wa kuina. Haleluya. Wewe ndete kurugira Ngai uhote guthie na mbere na kurugira Ngai. Bwana asifiwe. Ni tondu ni mwega na mwihokeku. Bwana asifiwe. Rugamai na iguru tuhoe ni tondu wa kiugo. Yes Jesus. Thiini wa ritwa ria Jesu tuteithie Mwathani, tuteithie Ngai, tuteithie muthamaki uri tha, tumura kanua gaku kuringana na uria waigua kiugo gia kwariria. We niwe waigua mugambo, niwe uikiria waigua thiini waku Ngai agikwarira, niwe waigua mugambo uria Ngai ekira thiini waku. Aria ciugo cie muoyo thiini waku ni tondu wa muturire waku uria uratura, ni tondu wa utungata uria watungata muthenya wa umuthi. Aria ciugo i muoyo na ni ukurathimwo. Rwimbo ni kihoti, ni uineire Ngai, ni umugocete. Riu ningi ni akuihurira irio cia gutuma ugie na hinya, cia gutuma uhote guthie na mbere rugendo-ini ruru, cia gutuma ndugatithie
kugoca Ngai cia gutuma ndukehure mwena buria kana wa umotho we niwe waigua kiugo uria giakwariria ariria Ngai uyu mukumbi uyu kurehire haha na undu wa hinya wa icoka ciake thiini wa ritwa ria Jesu haba ni twagutia ndakwambararia ndakunenehia thengio muthinjiri uritha ni tondu wa kiraniro giaku Ngai thengio muthamaki wa thamaki ni tondu wa mugambo waku Baba uyu warikia gutwariria ndagika ino na ithaa riri wendo waku ni munene muthinjiri uritha Ngai wakwa mwathani wakwa ndungithimika na ikero ciothe cia muhuro wa riua nikio ratwira muthamaki uritha Ngai wakwa mwathani wakwa ati twiriragirio gwikaga maundu maya mari gutiithagia Jehova Ngai mwega na mwihokeku twakugoca muno twakwambararia ni tondu wi murithi witu na wi mwihokeku Ngai thiini wa miturire itu ni thengio ni gukorwo uri hamwe na ithuĩ Baba kuma hindi ria twambiriirie kuma rucini Ngai ukoretwo uri murithi mwega ukoretwo uri Ngai mwihokeku ukoretwo uri Ngai wa magegania ukoretwo Ngai mwioneri utuonete twagiriire Ngai gukorwo muthenya wa umuthi wareka tutinde tutari na kaugo mwathani mĩĩrĩ-inĩ itu twakugoca ni tondu wi mutheru twambararia ritwa riaku ni tondu wi mutheru twaria kiugo giaku ni tondu wi mutheru thiini wa ritwa ria Jesu amukira ngumo na goci kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa amukira ngumo na goci kuma ũriku-inĩ wa ngoro cia athuri amukira ngumo na goci kuma ũriku-inĩ wa ngoro cia atumia amukira ngumo na goci kuma ngoro-inĩ cia anake na airĩtu amukira ngumo na goci kuma ngoro-inĩ cia ũthĩnjĩri ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ mũtheru ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai thengio nĩ mbara rũĩte nĩgetha mũthenya ũyũ ũgacĩre thengio mwathani Ngai ithe witũ nĩ gũtũhotanĩra thengio nĩ gũtũrũgamia na wendo waku thengio Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wendo waku ndũrĩ gĩthia wĩ mũtheru wĩ mwĩhokeku Baba twagũtĩĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani twerekeire gũkinya mũthia wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ twagũtĩĩa tũkiumagara tũgĩthiĩ na mĩciĩ-inĩ itũ mwathani mahinda marĩa tũkumagara Ngai reke wega waku ũtũigane reke wega waku ũtũigane nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba kĩrathimo gĩaku mwathani kĩrĩa gĩtauma thutha nĩ kĩeha kĩrogĩa hamwe na ithuĩ twagũtĩĩa twakwambararia na twakũgoca nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walio na sadaka kuna madhabahu hapa ama kwina ithandũkũ rĩa maathani rĩ haha mbere yaku we ũkũhotithio kũruta igongona Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega arĩa me mwena wa online nĩ kũrĩ na namba ĩrathiĩ na mbere hau Ngai arokũrathima ũkĩnyitĩrĩra ũtungata wa Ngai ũrĩa ũkũhota Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na ma ũtugi ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũtuĩkĩte part and parcel ya ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yothe ahũthĩkĩte Ngai akũrathime wĩigue wĩ mũcokerie ngatho nĩ kĩgongona Bwana asifiwe ona kũigua mũgambo no goka ningĩ gũtinda kuma rũcinĩ nginya mathaa maya Ngai wa muoyo arokũrathima Ngai wa muoyo arogwĩka wega Ngai wa muoyo arokwararamĩria mĩhaka na kĩrĩa akwĩrĩire atĩ nĩkĩo gĩgĩaku agũkinyĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa wĩthĩ waku agũkinyĩrĩria ihinda rĩrĩ wĩna ũgima wa mwĩrĩ agũkinyĩrĩria ihinda rĩrĩ wĩna ũhoti wa gũkĩramata nĩ tondũ nĩ Ngai Bwana asifiwe nĩ Ngai mũtheru maũndũ-inĩ marĩ mothe haleluya haleluya Bwana asifiwe tũtingiuma itamũririkanĩtie mũthenya wa mweri ĩmwe mũthenya wa mweri cigana gũkoragwo rĩrĩ gũgakorwo ĩrĩ Friday ya mbere mweri wa 11 Bwana asifiwe ya mbere mweri wa kĩ wa 11 Bwana asifiwe na nĩguo tũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ first Friday of the month rĩrĩa tũkaga gũthaitha Ngai kũmũcokeria ngatho gũtĩĩa rĩtwa rĩake na kũmũnengera ihinda ritũ rĩa mweri ũcio wothe na kũmwĩhokera mũtũrĩre itũ na maũndũ maitũ mothe na we ũtamenyaga bata wa mũthenya ũcio no nyende gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũmenyage ĩkoragwo ĩrĩ sacrifice Bwana asifiwe ona gũkorwo kuo we wike gũkorwo wĩkĩ wĩ sacrifice tondũ mũthenya wa Friday nĩ mũthenya wa wĩra koguo tigaga wĩra waku nĩgetha ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũigue ũrĩa Ngai arenda nawe
Ngai akunegererie guoko gwake agutongorie thiini wa mweri ucio. Bwana asifiwe. Koguo etikira kuhoyagira Ngai mathaa maku. Sunday koragwo ĩ mũthenya mwamũre nĩ Ngai, no mũthenya wa Friday nĩ sacrifice ya kuhothera Ngai mathaa. Bwana asifiwe. Haleluya. We otaroi nĩ wamenya ndwacoe gwĩka atĩa gũtĩra. Na kwĩna arĩa mataheirwo maguta mũthenya ũcio, Archbishop nĩ araugire arĩa matagĩire na maguta mũthenya ũcio nĩ agakorwo akĩheana maguta arĩa matagĩire na maguta. Bwana asifiwe. Na we woire ndũkae kuoya. Bwana asifiwe. Tondũ tũrutĩtwo. Haleluya. Na nĩ wega wona warutwo ũgetĩkĩra gwĩka atĩa, tiga kwenda gũtũũra harĩa karia-inĩ. Bwana asifiwe. Letĩkĩria kĩni gĩaku onagĩo kũmera magego. Haleluya. Nĩgetha kana karĩa ge karia-inĩ nako kone gĩakwo. Bwana asifiwe. Mũndũ mũgĩ nĩ akĩremera ũhoro. Mwathani agocwo. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Rũgamai tũrathimane. Nĩ twakinya mũthia wa mũthenya witũ wa kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ndĩracokia ngatho mũno. Ngatho cia rũrĩmĩ itingĩigana. Ngai witũ aromwĩka wega. Ngai witũ arona ũriku wa ngoro cianyu. Amũthukĩre o mũndũ ithenya rĩake. Thithino waitĩra haha ũkĩrũgĩra Ngai ĩrotuĩka sacrifice. Bwana asifiwe. Thithino waitĩra handũ haha ũkĩrũgĩra Ngai ĩrokũhotanĩra. Bwana asifiwe. Tondũ wĩ hake harĩa hamũre. Bwana asifiwe. Wĩ hake harĩa hatherie. Kwĩna andũ aingĩ mũno mathire itindo-inĩ itiganĩte, but you chose to be in the house of the Lord. Hallelujah. Koguo ũndũ ũcio ũrĩgwatĩra kĩrathimo kia rugoci tondu rwimbo nĩ kĩhoti rwĩkaga maũndũ manene. Mũrokora Ngai agegetie mĩtũrĩre yanyu mũgĩkinya mĩciĩ-inĩ yanyu mawĩra-inĩ manyu. Mũrokora Ngai agegetie mĩtũrĩre yanyu. Mũrokora gĩkeno kĩiyũrĩrĩire nyũmba cianyu. Mũrokora gĩkeno gĩtũrĩnĩtie hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe nĩ tondũ wa Mwathani. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Bwana asifiwe. Kĩu kiuma kĩrathimo gĩaku waneana. Bwana asifiwe. Kĩrathimo gĩaku ũraneana nĩkĩ? Niĩ ndauga Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩu ũgũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre mũrata wa Ngai, mũrata wa Ngai, Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Agwĩciragia meciria mega. Tũũrĩra Ngai, tũũrĩra Ngai. Jehova arokũrathima oguo wikarĩte, oguo wikarĩte. Ndĩrenda ũthiĩ 90 degrees ũcio wĩ thutha waku warie nake. Bwana asifiwe. Onake ũmũgaĩre kĩrathimo. Hallelujah. Amen. Kwĩ mũndũ watigwo atarĩ na mũrata. Hallelujah. Ũrĩa atigwo atarĩ na mũrata guoko igũrũ. Bwana asifiwe. Ũrĩa atigwo atarĩ na mũrata guoko igũrũ. Hallelujah. Bwana asifiwe. No ũcio ũtigĩtwo atarĩ na mũrata. Ndũkanyite andũ erĩ ũmwe. Bwana asifiwe. Kwĩna mũndũ ũtarĩ na mũrata. Amen. Jehova arokũrathima. Jehova arotũma gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Tuoe moko maitũ na igũrũ tũrathime andũ a online. Tũmere kanitha witũ a online Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Tuonane mũthenya wa Thursday arĩa tũkaga fellowship
na nĩ wega we ũkoragwo ũtarĩ na ũndũ ũreka mũthenya wa Thursday tũkaga haha thaa 7 tũkarĩkia thaa 10. Bwana asifiwe. Na rĩkorwo ihinda rĩega mũno rĩa mathaitha. Bwana asifiwe. Rĩkorwo ihinda rĩega mũno rĩa kĩĩ rĩa mathaitha. Tũgacoka kanyũmba gaitũ kana thĩinĩ tũkaria na Ngai maũndũ marĩa arenda tũmwe. Bwana asifiwe. Koguo we ũkoragwo ũikarĩte nyũmba ũtarĩ ũndũ ũreka nĩndakũnyita ũgeni officially mũthenya wa Thursday ũkage tũgakoragwo twĩ hamwe thĩinĩ wa fellowship thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩrĩ rĩa Gĩthurai. Ngai witũ akũrathime. Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Misiri nĩ ũhoti wa Jehova
nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao